Nĩ nduka ya ũthundũri wa David Mathu na Moses Kiuna, nduka ĩrĩa matuire wabici yao mĩaka 10 mĩhĩtũku. No nduka-inĩ ĩno kĩrĩa gĩtũgucĩrĩirie kũmacerera nĩ ũthundũri wa mĩtambo ngũrani ĩrĩa makoretwo magĩthundũra. Extra high tension, plasma energy levels. Homogeneous charge potentials gas molecules. Na oho ũgĩ wao wa mwanya wa gũthundũra indo ngũrani arĩ kĩheo gĩa gũciarwo nakĩo, amu matirĩ mathiĩ thukuru ĩndĩ no ũthuthuria wa mabuku ũmateithagĩrĩria. Opening the subject, containment drawer, system viral sample, oxidation completed. Ĩmwe ya mĩtambo ĩrĩa mathundũrĩte ica ikuhĩ nĩ mũtambo wa kũhũthĩka kũnina hinya virus ya corona, rĩciria rĩrĩa rĩamũkĩire thutha wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ twambĩtie gũkorwo tũkĩgatha indo imwe cia gũcithondeka na tũgĩcoka tukiuma na mũtambo ũyũ hĩndĩ ĩrĩa COVID twaiguire nĩ ya strike our country on 1st March. Mũtambo ũyũ ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũturĩtwo na mbaũ nĩ ũthondekeirwo thauti ĩrĩa ĩteithagĩrĩria mũndũ kũmenya ũrĩa ũrahũthĩka na no ũhũthĩke mathibitarĩ-inĩ, thukuru-inĩ ona nginyagia mĩciĩ-inĩ. Sasa imebakia sekunde kidogo kutoka kwa dakika 2 ifungue. Attention. Decontamination completed. Opening the subject, containment drawer, system viral sample, oxidation completed, viral sample issued, specimen dispensed. Uri na hinya wa kũnina virus ya corona kũrĩ indo ta PPEs, mask, irato ona kana nguo, na ũrahũthĩra rĩera rĩrĩa tũhihagia wona indo icio ciekĩrwo macini-inĩ ĩno. Tũmagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo rĩera rĩrĩ tũrahihia. Rĩera rĩrĩ tũrahihia nĩ rĩera rĩingĩ mũno, no tũgacagũra rĩera rĩmwe. Mũtambo ũyũ wĩna ability ya gũcagũra rĩera rĩmwe, na rĩera rĩrĩ he ũrĩa rĩrarengarengwo rĩgacoka rĩkanyitithanio rĩgathondekwo kĩndũ kĩngĩ, poison ya kĩndũ kĩngĩ. Na mwena ũyũ nĩguo ndiranaga na gũthondeka rĩera rĩu na njĩra ĩyo ndauga, kũnyitithania kapatiko kamwe tugacoka tuothe tugatũmwo na temperature fulani na speed fulani. Mwena ũyũ warĩkia gũthondeka ũkũgereria valve-inĩ ĩno, nayo valve ĩno rĩ yaikũrũkia rĩera rĩu gũkũ kĩanda rĩ rĩakora kĩndũ kĩhutie kĩndũ ra suspect kĩna COVID-19 ta thimũ kana mbeca na ta mask kana kĩndũ kĩngĩ, gũkũ thĩiniĩ nĩ kũhinge wega, nĩ gũcirũndi wega atĩ rĩera rĩu rĩtingiuma, nĩ gũthiĩ rĩpenetrate ga COVID-19 kana virus iria ingĩ hakuhĩ kana ona bacteria. Ikinya gwa ikinya haha Kiuna nĩ aratũtarĩria ũrĩa mũtambo ũyũ ũhũthĩkaga. Ũkuoya kahando gaka ũkahingũre, wakahingũra rĩ box hau thutha nĩ gũtonyio, gatonyio rĩ no button ĩno kũhihinya kana ĩno igũrũ kũgwatia kana kũhinga. Box ĩyo wamĩkĩra PPE, rĩera rĩrĩa bado rĩrathondekerwo chamber-inĩ ĩno rĩgũcoka rĩgerere o haha tondũ nĩ warĩhingũrĩra. Rĩagerera haha rĩkũingĩra box ĩyo nene, nayo box ĩyo nĩ ĩturĩtwo wega rĩtingiuma oro ũguo, na rĩera rĩu rĩatua kuma gũtirĩ ũndũ rĩngĩ affect mũndũ tondũ ndagĩka ĩrĩa rĩanyitana na rĩera rĩrĩ rĩracoka rĩera rĩa kawaida rĩrĩa tũhihagia. Oho nĩ matabanĩtie ũthuthuria wĩgiĩ ũrĩa mbeca na thimũ ikoragwo na ũgwati wa gũtheremia mũrimũ wa COVID-19 kũrĩa mathundũrĩte mũtambo wa gũthambia indo ta icio. Na kũringana na research ĩkĩtwo nĩ kuonekete mũndũ nĩ ahutagio ũthiũ wake he ndagĩka ĩmwe nĩ ũkoragwo ũhutĩtie iniũrũ rĩaku, kanua kana maitho he ndagĩka ĩmwe maita matatũ, of which ndwĩthambaga moko maita matatũ he dakika ĩmwe kana ona he ithaa rĩmwe. Sasa ile kitu umeweka ndani hiyo miale juu kuna reflective indices za miale inachukua only 3 to 4 minutes kuwa hizo component kuwa hizo COVID-19. Anake aya nĩ marahoya thirikari kũmanyita mbaru harĩ kwambatĩria ikĩro indo iria marathondeka, amu no ikorwo na ũguni mũnene kũrĩ bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.